igerera ceceni cia gucuka miti ikahingo. Turauga ni tuthiete githurano-ini tuyahuri ya biashara ni turuga muthenya ucio ni tukaumira na ithuĩ tung'ang'ane tunyitirire aria makoretwo makitunyitirira ihinda riri tukoretwo na mathina riu nikio turauga muthenya ucio tukamutirĩrĩra ona muthenya ucio tutikaruta wira wa kwendia kirabu tondu turenda tugithie haria tutikahĩngĩcwo. Gutire kirabu ona kimwe ithuĩ ta atongoria a business ya njohi tugetikira gikorwo gikiendia tukahinge irabu nigetha tumire ithuothe munyui mwendia mwene kirabu tuthie tukarugamirire kura tugaikie kura na turugamirire kura igitaro na turugamirire ati uria twacagura na wendo wa ngoro itu ati ni ngira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ahũri a biacara ĩno marauga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuma rĩrĩa biacara ciao ciathingithirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 hamwe na mawatho marũrũ, na ũguo marenda arĩa matungatagĩra magĩe na kanya ga kũnyita itemi gũthura atongoria arĩa makũhũra njeki rũhonge rwa wendia wa njohi. Nĩ tũraiguithanĩirie kaunti ng'ima nĩ tũkahinga mũthenya ũcio wa gĩthurano nĩgetha to make sure ona mũrebi ona andũ acio twandĩkĩte ona ithuĩ ene irabu tũkahinga nĩgetha tũtigĩrĩre twathurana nĩ ũndũ tũrabatara ũtongoria mwega kuma national no tukathura nginya president na aciange othe nigetha tukorwo na utongoria mwega tutikenda muthenya ucio andu makorwo mari arebi ni tukoretwo na mathina maingi wira-ini uyu witu wa njohi especially ta mawira ma maitu tuhuraga ni ukoraga tukigumirwo ni mathina maingi ma maborithi ti masivo mathina maingi wakorwo ni governor nduramu access ni urenda kung'ang'ana at least nigetha mukiguithirio license to license cito cirehagio goro nginya ona gukira supermarket kana bengi so twageria kung'ang'ana hatire tugwetha mundu uri ikaraga thina ithie mundu uri tuthikagiriria nigetha akamenya mathina maria tuhitukagira niguo twakinya hindi ya kunegotiate tukuriha magoti atia tugakorwo tuiguanĩire niguo tukariha magoti na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda kwa mahinda hindi ya githurano kana kimera-ini kia mambura gicunjĩ kinene kia arĩa mahũragĩra rũhĩ ũtungata wa irabu nĩ mekoraga mateire thaha wa kũnyita itemi ithurano-inĩ kana mĩhang'o-inĩ ya bata ya gwaka bũrũri, amwe manyuĩte makerigwo na angĩ makoragwo mehotorete gũthararia cikaro cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thirikari kuhetũkĩra rũhonge rwa kũrũmbũiya maũndũ ma ciana nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ igitĩirwo mũrurumo-inĩ ũyũ wa ũteti wa gĩthurano kĩnene. Gĩikaro-inĩ na anyiti itemi kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtaaramu wa ũgitĩri wa ciana rũhonge-inĩ rũrũ Philip Mzenge erĩte aciari mamenyerere ciana na matigetĩkĩre ikorwo ikĩhũthĩrwo maũndũ-inĩ ma ũteti. Rũhonge rwa kũrũmbũiya ciana rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiũrũrũka icigo ngũrani cia bũrũri gũcemania na anyiti itemi thirikari-inĩ na nja ya thirikari kwarĩrĩria ũgitĩri wa ciana ihinda-inĩ rĩrĩ imwe cia kaunti iria cikaro ici itafanĩtio arĩ kaunti ya Kajiado. Leo ni kikao cha pili. Wiki iliyopita tulikuwa na washikadau wale sio wa kiserikali na tuliongelea venye wanaweza kuhusisha watoto na kuwajunga wakati wa kupiga kura na wakati wa baada ya kupiga kura. Mnajua watoto wengi hata umeona katika mitandao, wengine hata wanatumiwa na wanasiasa kwa njia tofauti tofauti. Serikali imeweza kuzindua mpango wa kuhakikisha kwamba wakati kila mtoto amelindwa. Umwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo arĩ gũtigĩrĩra ciana itiragiritanio maũndũ-inĩ ma ũteti amu gwĩkagwo nĩ kwagarara ihoto ciao. Watu ambao wanaweza kuwa na lengo ama wako na nia ya kutumia watoto aidha kuwaweka katika mabango ama kuwaita wakaweze kuwaimbia mashairi, hilo ni kudhurumu haki za watoto. Nĩ maũndũ mekĩkaga rĩmwe aciari matekũmenya na ona rĩngĩ makĩmenyaga no makaga gũkorwo makĩmenya gũtiagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo, aciari makĩhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ maramenya kũrĩa ciana ciao irĩ mahinda mothe. Aidha wanatumiwa kutojua, saa zingine wazazi hawajui watoto wao wako wapi. So ni muhimu sana kukuja kuelimisha hata watoto, wazazi kujua umuhimu wa kukaa na watoto wao katika hii msimu wa uchaguzi. Honge cia borithi na magoti onacio nĩ iragiritania ũhoro-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra macira marĩa mangĩcemania namo megiĩ ciana nĩ matwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Ndudu ya athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu yũrĩtie honge cia ũgitĩri cithuthurie arĩa maranyagia maratathi ma kũhaũra ndũrĩrĩ imwe. Athuri aya maugĩte atĩ maratathi maya maranyagio matũũra-inĩ ma Cheplas K na Huruma taũni-inĩ ya Eldoret na maratuthũra wagagu gatagatĩ-inĩ ka andũ makoretwo maikaranĩtie na thayũ kwa ihinda iraya. Manyitĩrĩire atĩrĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩa thikũ 6 megũcihũthĩra kũmatia ũiguano wa ndũrĩrĩ ciothe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kwa vile sisi kila wakati tunahubiri amani. Katika Uasin Gishu tunaishi kabila zote ambayo mtu ambaye hako hapa ambaye anaishi hapa hako na haki kuishi katika Uasin Gishu. Na hatutaki mtu yeyote ambaye anaweza kutupatia uchochezi yote kusema kwamba kuna mtu mwingine ambaye ikipigwa kura ataondoka. Hakuna mtu ambaye ataondoka katika Uasin Gishu. Sisi ambao tuko Uasin Gishu ni wakaaji wa Uasin Gishu. Wale wanatoa propaganda ya kusitisha wengine hati ili waende nyumbani. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo kitu tunachukua, tunawaambia serikali wachukue hatua mara moja kwa makaratasi kama hayo. Sisi kama Luo Elder, sisi tunataka amani. Tumezaliwa hapa na tumelelea hapa na nimekuwa mzee hapa. Umri wanaona. Lakini wenyewe wanasema ati hapa iko shida, hapa iko na makaratasi fulani. Hiyo karatasi mbora hajaonekana bahali nyingine na anaonekana jana Kawanja peke yake. Wenyewe umekuja naye hiyo vile nyambani anasema hiyo mtu amekuja naye kwa Kawanja akasahau huko. Sio watu wa Eldoret naandika ama ni karatasi natoka hapa. Iwepo kama kuna jamii yeyote itakayekaa chini na kupanga mipango kama hiyo au uchochezi, tutaipinga. Na mambo yasipotoka kwa wazee, msikubali mambo mengine waandishi wa habari kwa vijana na watu wa kuchochea. Wazee wako hapa na wanakutana kila mara, tunaongea kuhusu hali ya imani. Na tunajua wasi tukiwa Uasin Gishu, hatutaondoka Uasin Gishu twende sehemu nyingine. Hakuna sehemu nyingine tumeacha. Sisi tuko hapa na tutakuwa hapa. Uthuthuria tafanĩtio nĩ kambuni ya Ipsos wonanĩtie atĩ gĩthurano kĩngĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩwe ũngĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 47% akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũnini wa President William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 41%. Kũringana na ũthuthuria ũyũ gũtirĩ mũhũranĩri ũngĩiyũkia ũhotani itĩna-inĩ rĩa mbere. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Mĩciĩ 3,500 ya kaunti 47 nĩkuo kambuni ta Ipsos itabanĩirio thuthuria wa kura ya mawoni megiĩ gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president ũrĩa wonanĩtie atĩ Raila Odinga nĩwe ũratongoria na gĩcunjĩ kĩa 47% akĩrũmĩrĩrwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 41%. George Wajakoya ena gĩcunjĩ kĩa 2.9% nake Mwaũre wa Ihiga agatiriha na gĩcunjĩ gĩa 4.2%. At the time that we've carried out this opinion poll, no presidential candidate meets the 50+1 threshold. At the time we've carried this. However, Raila Odinga has a comfortable lead of 47% against Dr. William Ruto at 41%. That is a 6-point difference. Uthuthuria ũyũ ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 23 na tarĩki 30 mweri wa Mũgwanja wonanĩtie atĩ ngumo ya Raila ĩrĩ igũrũ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kaunti-inĩ cia Siaya, Homa Bay, Kisumu, Garissa na Migori, nayo ngumo ya Ruto ĩrĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 50% kaunti-inĩ cia Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Embu na Tharaka Nithi. We have about 11 counties which we present as a battleground. The votes will be decided on how the candidates fare on those 11 counties. And those counties are where none of the candidates has a 55% or a clear lead. And those battlegrounds are Lamu, Nyamira, Wajir, Mombasa, Kiambu, Bungoma, Tana River, and Marsabit.
na kwĩ icigo-inĩ itiganĩte ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Ruto nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana akĩrũmĩrĩrwo nĩ Raila na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. Na kuo Nairobi Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Nyanza ya rũgongo Raila nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 89 harĩ igana, Ruto nake akagĩa gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana. Hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ oho andũ nĩ matarĩirie itũmi cia kwaga gũthura ahũranĩri amwe a gĩturwa gĩkĩ gĩa president, kũrĩa andũ gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana maugĩte matingĩthura Raila nĩ ũndũ wa mĩaka yake, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩkiuga gĩtingĩmũthura tondũ nĩ mũbango wa thirikari. Gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa andũ kiugĩte gĩtingĩthura Ruto nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ungumania, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana gĩkiuga gĩtingĩmũthura nĩ ũndũ nĩ mũndũ wa marakara. The 53% would not vote for Raila. 32% tell us that this candidate is old. 10% tell us that I wouldn't vote for him because he's a government project. Those who would not vote for Ruto, Dr. Ruto on the other hand, tell us that the corruption allegations against him is an integrity issue that stands against us. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩthurano kĩngĩtabanio ũmũthĩ gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa atumia kĩngĩthura Ruto, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 42 gĩthure Raila, ĩndĩ harĩ arũme gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩngĩthura Raila, gũkũ nake Ruto agĩthurwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Ona thengia wa maumĩrĩra maya, kambuni ya Ipsos ĩhinyĩrĩirie atĩ ũrĩa ahũranĩri a magũtabania kambeni ciao ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 iria itigarĩte cia gũtabania kambeni kwahota gũkorwo na ũgarũrũku mũnene maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano gĩkĩ, amu gũkinyĩria rĩu andũ gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana matirĩ maratwa itua nũ marenda gũkanathura. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.